Nĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ arimi a maembe gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrugũrio gwa gikundi kia mwanya kia arimi na ahuri biacara maembe kiria kirikoragwo gikirũmbũyania na mathĩna maria maragerera. Mũikarĩri gĩtĩ wa gikundi gĩkĩ kia AKMT Julius Njuki augĩte gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arimi na kũrugũrio gwakĩo ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ arimi a maembe guothe bũrũri-inĩ. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kĩrugũrio gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkoretwo twetereire mũno na twĩna wendi ũcio wa kũnyitithania endia othe a maembe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ mathĩna marĩa makoraga mũndũ ũrĩa ũrendia matunda Nairobi nomo makoraga mũndũ ũrĩa ũrendia matunda Mombasa, nomo makoraga mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrendia matunda Thika kana thoko iria ingĩ itiganĩte. No rĩu nĩ tũkũhota kuma-address twĩ hamwe na twĩna nĩ tũkũhota kũmarĩrĩria twĩ hamwe na thauti ĩmwe, no ti mũndũ kũhũra na mathĩna macio eika. Ũngĩrĩa mũkũnyitana mũrĩ na mũrĩ Amerika na atatũ rĩ, nĩ mũkũhota kũrũĩra mathĩna marĩa marĩ mbere yanyu. Nĩ mũkũhota kuma ha mũgathĩ mũgaikara thĩ na thirikari mũkamera kwĩna no tũrathiĩ na mbere kũnja, na rĩrĩa twanyitana rĩ nĩ mũkũhota kũ-benefit. Wagi wa thoko nĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa arimi aya mageragĩra. Gikundi gĩkĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũteithia arimi kuona thoko gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa bũrũri. The link is a trader. So we are first evaluating the challenges that are with the farmer, because if the farmer is not well remunerated, the farmer will never produce quality products to fit in the market. Ningĩ arimi no marĩteithagio na njĩra ya kũheo gĩthomo kĩa ũrĩa mangigacirithia ũrĩmi ũyũ nĩguo kũmahotithia gũkũria maembe ma ikĩro njagĩrĩru cia kwendio nja wa bũrũri. We want to extend our extension services and service providers on the ground so that the farmers can be enlightened on how to take good care of their products, that is the mangoes, and also to make them embrace the technologies that are coming, especially the challenges that are here, especially in Kenya and in Africa. Na mbere kũrĩa itunda rĩrĩ na wĩkorwo mũgũri kana ũngĩkorwo wĩ mwendia wa maembe, nĩ tũragũthaitha ũke twenjanie na ithuĩ nĩgetha wone gĩtũmi gĩaku gĩa nĩkĩ kũingĩra association ĩno. Thirikari mwena-inĩ wayo ĩkĩranĩra kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ kũgerera gũteithia arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu kũrĩma, ũheani wa mbegũ njega na oho macini cia kũhehia maembe nĩguo kũmagitĩra kumana na gũthũka. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.